Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ona duduisha mwathina na imenya akorone hawe niende mbele eginyuketie njerekeire matuini igoi mwarie aria ndeto na tunua inywe mwaragia ndeto na mutigwika mukiaria theru mwaragia na tunua mukiaria wendo mwaragia tangano. Aria mukinyo ketie muthiete iguru utaterai maya mothe marithi na mukinyo kie mucuthireirie iguru mutiganirie aria ndeto maragie itheru mwarumirira mwathani wanyu mukimenyaga wega ndiwe mwene ciothe mwithiini wake mutikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo mũno rĩo ndũkĩaga. Maũndũ mathĩ ningĩ macũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ ndĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho gatũrũme. Emmanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngatho nĩ ciaku Emmanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-ini ino na ithaa riri wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ngakena ni kumenya Jesu ni athurite na akanyamura, na ngatua matua mega na marumu ma kuinamirira Jesu Kristo muru wa Ngai, ngatua matua mega na marumu ma kurumirira kirira kia Ngai witu kiria gitaikagia mundu irima, kiria kirutaga mundu waganu-ini, kiria kirutaga mundu mehia-ini, na ngetikia Ngai witu ari hamwe nani. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na Murata wa Ngai ni kuga gwika maundu maria makenagia Ngai, gwika maundu maria makenagia murata guo, kwaga kuna mathani 10 ma Ngai. Tutanaria muno tondu ni tukwaria to tutikirigaine, ni je mwina ndeto mwina cio murenda kuhe munjigeire, na ni ndina rwimbo ndina ruo, ndina rugano ndina ruo, ndina uhoro ndina guo, na wothe ni witu tukuigirira metha-ini ino. We thagathaga rugano rwaku, uthagathage uhoro waku, uthagathage uira waku, na ni ndamutariirie uhoro wa murutire wa uira uria urabatarania mahinda maya, ni tondu ni wega kuimenya na gwita uko. Rekei tuhoe nigetha tuthie na mbere na kiugo kia Ngai. Wi mwagiriru Ngai mahinda-ini mothe, Jesu kigongona githeru. We niwe Ngai uria uri hinya, na niwe Ngai uria urorete kugira kanitha. Ni thengio Mwathani. Titheru guka kwa muru wa Ngai kwi hakuhi, titheru kanitha irorete kuyukio, turorete ihinda-ini ria rapture. Ni thengio Mwathani tondu ni uthagathagite ngoro ici itu, ni thengio Mwathani tondu ni uthagathagite meciria maitu, ni thengio Mwathani tondu ni uthagathagite hekalu ino itu, tukoiga tutigwitukania na mawaganu mathi, tutigwitukania na mawaganu maria makuiragia ngoro, na tutigwitukania na mehia mari uthuire. Wi Ngai, ni thengio ni kunjitikiria gukorwo njikarite thiini wa kigongona-ini gia Theophilus TV. Ni thengio Mwathani ni tondu wa kuhotithia ritwa riaku rirotugira, we Ngai wa iguru. Ni thengio ni gutuma tuonane na ariu na ari a ithe witu aya Mwathani muthenya wa umuthi maheritwa rieru rio batithio umanite na kuri Roho Mutheru wa Ngai, na nigetha muthamaki wa thamaki, nigetha mwene uhoti na mwene thayu, Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, umagitire no mamenyerere no maruirire. Ni thengio Ngai ni tondu wa gutwihokera mahoya ma hwaini, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirogocwo muno. Ndaria kirathimo iguru ria athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya uthurite no kamura mahinda maya ma marigiririo. Niwe oi kiria wonete thiini wa athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana, nigetha mathure no mamure. Aya matigwitukania na maundu maria Ngai kigongona kiama uregete. Aya meguikara kiugo-ini giaku, meguikara njira-ini ciaku, meguikara wihokeku-ini waku. Aria mateng'eranagia na mĩĩrĩ ĩno itu mamenine, gutiri hindi makamiona onio meguthira na magwo thi. Thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ihinda ni ikinyu kanitha waku wonanie riri waguo. Kiugo giaku giki kiethagira njira muthenya na utuku, kiethere njira. Wira waku uyu urwagirira no kauhotanira. Ngai kigongona kiama wonanie hinya na bata wa wira waku,
na wega wa wĩra waku na ũtugi wa wĩra waku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ihinda nĩ ikinyu thĩ ĩno yothe ĩkũgarũrũke, arĩithi makũgarũrũke, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkũgarũrũke, no arĩa marĩ aku nĩmekũrũgama ũtugi-inĩ waku Ngai. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa ona arĩa atheru mahĩtithĩtio, rĩrĩa ona arĩa athingu mekũhumbwo kanua na ihaki, rĩrĩa waganu ũkwendio na mbeca na ũgũrwo na mbeca. No Ngai tondũ wĩ Ngai, honokia athuri, honokia atumia, honokia anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa kanitha waku ũrahakanĩrĩrwo wage kĩene, na ikundi iria ciĩ mbeca nyingĩ mũno, mwĩtĩo mũingĩ mũno, mwĩgano mũingĩ mũno, mwĩono mũingĩ mũno, cikeona tarĩ cio Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tondũ ti cio Ngai. Ici ikundi ng'aũranie mũrĩithi mwega, na wĩgocithie mwaka ũtanakomanĩra, na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndakĩhitha thakame-inĩ theru ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Tũtikũinainio nĩ thĩ, tũtikĩinainio nĩ ũtonga ũrĩa ũrĩ kuo, tũrainainio nĩ wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩwe mwene kĩgongona gĩkĩ. Ũrakĩgũrire na thakame nĩ tondũ wa tha ciaku, ũrakĩgũrire na ruo na thũmbĩ ya mĩigua nĩ tondũ nĩwe mwene kanitha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku. Njũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra. Ndigũtukania mwĩrĩ ũyũ wakwa na mĩĩrĩ ya mũhuro wa riũa, tondũ nĩ hekarũ yaku, na nĩ ĩriragĩria hekarũ igĩrĩ iria ironirwo nĩ Johana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, gũgatũrania nacio na gũikarania nacio mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kana Theophilus Media Limited, na ndagĩtheria na thakame theru ya Gatũrũme. We wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, mũthamaki wa thamaki. Ndahoera ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndũkareke magarũrwo nĩ thĩ ĩno, ndũkareke mage hinya kana mage ũhoti wĩtĩkio-inĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie wa thakame ya Gatũrũme. Nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ, nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa wĩtĩkio, nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, ona nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ Ngai atĩĩte ta ũrĩa tũmũtĩĩte. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Rathima mawĩra marĩa andũ aya marutaga, ndigithũkanĩtie mawĩra mao na mĩcara yao na indo ciao na moko ma andũ arĩa aganu, ngamatigithũkania na moko ma andũ arĩa maitaga thakame.
aya indo iria iriukaga moko-inĩ mao nĩ ndathime na nĩ therie na thakame ya gatũrũme. Kĩrĩa marĩrĩaga na kĩrĩa marĩnyuaga nĩ gĩtherie na nĩ kĩamũre na thakame ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrĩa marĩhumbaga nĩ gĩtherie na nĩ kĩamũre na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio Ngai. Thabarĩ ciao makiumagana ona mathiĩ na ngari cia Akalidei na Humenayo, ũgitĩri ũrĩkoragwo wĩ ngari-inĩ ĩyo, moima ũgitĩri ũgathenga. Ũguo itu rĩa wega rĩrĩtwaranaga na andũ aku Ngai. Rĩrĩa kwĩ nduma o marĩonaga ũtheri, rĩrĩa njĩra ĩ ndenderũ nĩ ũrĩmatiragĩrĩra. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoithio mĩhianano kĩa hinya. Tũgwĩtĩkia Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra athamaki na anene a thĩ, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra ngai ng'eni. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũtiramakania ũrĩa tũnua twa andũ tũkuga, gũtiramakania ũrĩa meciria ma andũ megwĩciria. Itua rĩaku rĩatuĩrĩirwo kanitha-inĩ, ona ithuĩ itua ritũ reke rĩtuĩrĩrwo kĩgongona-inĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Danieli atheirwo kiugo-inĩ gĩaku na nĩonekanire. Ũguo wĩ Ngai. Jeremia macirĩire kũmũraga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Ũguo wĩ Ngai. Andũ aku matirionekana irabu-inĩ, matirionekana ikundi-inĩ iria itagĩrĩire, ona kana iria ngananie, mekuonekanĩra kiugo-inĩ gĩkĩ. Na tondũ nĩ ũkĩrũagĩrĩra kiugo gĩaku, ruta wĩra waku mũrĩithi mwega. Ndeiga harĩwe ngĩhoya kũririkanwo nĩwe. Ndirikana hamwe na nyũmba yakwa, ndirikane hamwe na mũtumia wakwa Reverend Lecho Wangari kana Bishop Lecho Wangari wa Gĩthiri. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia mũhuro wa riũa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Bishop Lecho. Mũrĩithie ũmũtungate na ũmwamũre. Na arĩa maragariũrana nake wĩra-inĩ waku gariũrana nao. Arĩa maracindana nake we ndarĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ, we umathia-inĩ wa muoyo wa tene na tene. We ndarĩ njĩra-inĩ cia arĩa methaga igweta na ngumo, njĩra-inĩ cia kũmathia muoyo wa tene na tene. Ndegũikara itindo-inĩ cia arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, gũtekũmakania gĩko kĩrĩa hakĩtwo. Na tondũ wĩ Ngai, nĩkĩo thakame ĩraitĩkire nĩgetha ĩgathambia gĩko gĩothe kĩrĩa ndaimono na andũ ake mahakaga andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndanegera na ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũhe hinya no mũhe ũũgĩ no ũhoti no menyo no taũku wa maũndũ. Na nĩ tondũ wa wendo ũrĩa kwendete naguo, Jehova ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndamwĩtĩria hinya mwerũ ũrĩa ũrekagĩrĩria kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndamwĩtĩria araika akũmũrangagĩra na araika akũmũikaragia mũthenya na ũtukũ, araika me mĩtũkĩ, araika matarĩ thieya ũthamaki-inĩ waku. Tondũ thieya nĩ araika ndaimono na thigari cia ngoma. Ngai wĩ Ngai, we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndahitha mũciĩ wakwa thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndawĩtĩria security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we Mwathani. Arĩa matũmagwo moke matwĩhie kana matũthatie kana matũnine, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũritũhagia njĩra ciao. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmagia mĩciĩ yao, nĩ ũmagia muonere wa maũndũ, ũkaguũria na ũgeka maũndũ ma kwĩgocithia. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũrĩithi mwega wĩyo tũraga muoyo ona waikirio kaburi nĩ athĩnjĩri na thamaki na makanga magĩgũikia kaburi metereire wĩra ũthire ũgĩkorwo nĩ hĩndĩ wĩra wambĩrĩria. Ona mũtharaba igũrũ woigire wĩra nĩ warĩka. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra meciria maitũ ona ngoro citũ.
we utahotagwo nĩ thĩ, we watoririe thĩ ũkĩmerio thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra, no ũgĩikũrũka kwa ngoma ũkĩruta wĩra ũrĩa watũmĩtwo rute. Thikũ icio ithatũ wĩ thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra nĩ wetirie cabi, ũhotani ũkĩonekana moko-inĩ ma ũhonokio na mũrĩithi na mũkũri mwega. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndaimono, nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati mũnene wa Saitani, nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndamathia, nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa mũcukani. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũtigũcoka na thutha kũrĩa twoimire mĩhĩrĩga-inĩ, tũtigũcoka na thutha ihumo-inĩ, tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kĩngĩtũikia irima, kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩtoragio nĩ ũndũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twehitha harĩ we maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai mwene thayũ na mwene riri ona mwene gĩkeno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai ũikaranagia na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũtwendete, ũgatũmenyerera ona ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa riri waku. Ũnene waku nĩ mũingĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ na nĩ tũwonete. Nĩ ũtũhotanagĩra ũgatũtigithũkania na maũru mothe marĩa mathugundĩtwo nĩ Saitani. Nĩ ũtũhotanagĩra ũgatũrũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe iria iharĩrĩirio nĩ ndaimono. Ngai wakwa mũnene wa nene, nĩ ndakwĩnyihĩria na ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia mũno. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai kũrĩa gũtatoragio nĩ mbara na kũrĩa gũtatoragio nĩ ũru wa thĩ. Nĩ guoko kwa ũhotani nĩ tondũ nĩkuo Jesu Kristo ũikarĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtongorio nĩwe nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Ndamanengerana harĩ we nĩgetha ũmarĩithio matungate na ũmamenyerere. Na Ngai wakwa Mwathani wakwa, ciugo iria maria cia gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ, ciugo iria maria nĩ tondũ wa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ, ciamũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, ona arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Ũtugi waku nĩ mũingĩ na ũhotani waku nĩ mũingĩ, no ũnene waku nĩ mũingĩ na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, ndakũnenehia mũno mwene thayũ na mwene gĩkeno. Ndakwĩnyihĩria mũno we ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe, we ũhotanaga mĩrimũ-inĩ na ũkahotana mathĩna-inĩ marĩa maikagio nĩ Saitani. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire na ũgatũhotanĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire mĩtino-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte. Twagũcokeria ngatho Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ gũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ na nĩ tũrakwĩra wĩ Ngai witũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ tũkwambararie na tũgũtĩe na tũgũkumie,
na tukunenehie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte, ingĩ irĩ kũraihu ma na ingĩ irĩ kũraya ma na ingĩ irĩ gũkuhĩ, no nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera gũtũcokanĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkwambararie na tuge wĩ mũtheru. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtikũhatĩrĩrio na tũtikũhinyĩrĩrio nĩ mathĩna marĩa marĩ mũhuro wa riũa, nĩ tondũ nĩ ũtuohorete na ũgatũthambia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ũraitĩre mũtharaba igũrũ. Ũratũtoranĩirie mbara nditũ mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ũratũrũĩrĩire na ũratuohora ũthamaki-inĩ wa nduma, na ũratũruta kĩoho-inĩ o gĩothe kĩrĩa Saitani anoha thĩ nakĩo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtorania waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa cioho ici ũtuohorete. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ihumo citũ, ũgatũtigithũkania na ndĩra citũ na mĩhĩrĩga itũ, ũgatuohithania na nyũmba ya Juda, mũhĩrĩga wa Daudi, Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengiũ nĩ ũtorani ũrĩa ũtoranĩirie ũtũũro witũ naguo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie atumia aitũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie ciana citũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ athuri aitũ nĩ ũmatoranĩirie. Nĩ tuonete wĩhokeku waku, we Ngai wa igũrũ. Nĩ ũtũtoranĩirie biacara-inĩ citũ, nĩ tuonete hinya waku. Nĩ ũtũtoranĩirie mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga na moko. Thiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtũnyitĩrĩra na gũtũhotanĩra. Nĩ tũgũtũũra tũkũinamĩrĩire na tugĩte wĩ hinya na wĩ mũtheru. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, twĩrirĩirie kwambarario nĩwe na kũririkanwo nĩwe na njĩra cia mĩthemba yothe Mwathani. Kũhithwo na kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe nĩ ciaku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. We nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe twĩrĩgĩrĩire na nĩwe twĩtĩkĩtie mũno, na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie na tugĩte nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Nĩwe tũgũtũra tũtũgĩrĩtie na tugĩte wĩ mũhotani, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Ũtugi waku ũrĩa ũtuganaga naguo nĩ mũingĩ. Ũnene waku nĩ tũwonete Mwathani. Tweiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria twakaya, wĩtĩkĩre gũtwamũkĩria twakaya, twakũhoya cokia mahoya maitũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku, tũkĩmenya nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũhoti na nĩ maiyũrĩtwo nĩ hinya, na nĩ matũmenyereire Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthingu nĩ waku na ũtheru nĩ waku, na nĩ ũkenaga ũkĩgocwo gũkũ mũhuro wa riũa na ũkĩambarario. Tũteithie tũhote gũkũgoca na kũinamĩrĩra mũno na kuga wĩ mũtheru na nĩwe mwene hinya. Nĩ thengiũ Roho mũtheru wa Ngai nĩ maũndũ marĩa ũtũrutĩte na ũtũthomithĩtie. Roho wa ũũgĩ na ũmenyo nĩ ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtugi waku reke ũthiĩ na mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa matarĩ ũmenyo nĩ mekũgĩa na ũmenyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ na thayũ nĩ mekũgĩa thayũ. Na mĩnyororo yothe ya Saitani nĩ ĩgũtuangĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maitũ nĩ ũmamũrĩte na ũkamatheria. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩamũrĩte na ũkamĩtheria. Meciria maitũ nĩ ũmatheretie mũno na nĩmĩ citũ nĩ ũcitheretie Ngai wa igũrũ. Tũkwario maũndũ mega marĩa moimanaga na kũrĩwe. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ kĩgongona kĩama. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ wega Ngai thayũ witũ. Nĩ wega Ngai gĩkeno gitũ. Twĩ harĩwe ũtukũ wa ũmũthĩ. Twĩ harĩwe hwaĩ-inĩ ũyũ. Twĩ harĩwe mũrĩithi mwega. Tũrĩithie ona mahinda marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ gũkoma na tũkerigwo. Twĩtigithũkanĩtie na magongona marĩa mothe marutagwo rĩrĩa kwĩ nduma. Tũgetigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, na tũgetigithũkania na maroho marĩa macangacangaga mahinda marĩa andũ makomete makerigwo. Maroho ma gũikio kuma kusimu magoka kũgia ndungata ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ twamathĩrĩria gũcoka kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maroho marĩa maikagĩria andũ aku moimĩte tũbũri-inĩ, Jehova mũthamaki wa thamaki, twamathĩrĩria makome na matikarahũke, nĩ tondũ kũriũka kwa andũ aku ti gũkinyu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno,
Twetigithukanĩtie na maroho mothe moru ma Saitani na tugetigithukania na wĩra Saitani arutithagia andũ rĩrĩa makomete makerigwo. Angĩ nĩ mekoraga me maruga-inĩ makĩrĩa na makĩnyua. Twetigithukanĩtie na maruga ma ndaimono, twetigithukanĩtie na nyama cia Saitani, twetigithukanĩtie na irio cia ndaimono, tugetigithukania na ũnyui wa indo cia kũnyua wa ndaimono rĩrĩa tukomete tukerigwo. Twĩ moko-inĩ maku we mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ũtũũro witũ nĩ tondũ nĩwe twendete. Nĩtũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩtũĩ wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Na twagũcokeria ngatho na tweiga moko-inĩ maku, tũmenyete mbara cia nduma nĩ ũgũtũrũwĩrĩra na ũru wothe wa Saitani ũrĩa arahũraga rĩrĩa kwagĩa nduma nĩ ũgũtũrũwĩrĩra na nĩ ũtũhotanĩire. Na tweiga harĩwe tũgĩkwĩra nĩ thengio maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũgahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Habakuku 2:2 nake Jehova akĩnjokeria ũhoro ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, andĩka kĩoneki kĩu mbaũ-inĩ na ndemwa nene nigetha ithomeke wega itekũriga nĩ arĩa megũcithoma o magĩteng'eraga. Na nĩkĩo twĩ haha gũgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri kana monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ marĩa matongoragio nĩ Bishop John Gĩthire, marĩa mokĩte magakorwo arĩ tarĩki 7 mweri wa 11 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, marĩa makanjarĩria thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa Ngai agatũtirithia. Nayo theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũaca in mwaka mwerũ wa 2026. Thiĩ ũgoka tũrathĩre mwaka mwerũ. Mwere anyite ũgeni. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ, Jehova ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Wĩ mwega mwĩroreri witũ wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Ndĩ haha na gĩkeno niĩ Nancy Kuria ngĩgwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, marĩa tũgakorwo namo mweri ũyũ ũkĩte, monthly prayers mweri 7, tũkĩrathĩrwo ũrathi wa 2026. Ũgoka tũrathimwo hamwe na tũrathĩrwo hamwe nawe mwĩroreri witũ. Ngai akũrathime ũgĩũka mwĩroreri witũ. Amen, amen, amen. Mwathani aigire agoka ta mũici, ata wa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ igai akagayaruo. Mwathani gwathadika hoto, ndĩngoma rũgendo-inĩ, ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere, ndigacoka gwa Saitani, ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Kwa kĩnegerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio, ndĩirĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ. Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa, ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho, nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni, gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meria narua, ũtanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete. Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani, mwene nduma na itho. Mwathani gwathadika hoto, ndĩngoma rũgendo-inĩ, ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio,
mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngeregereire muoyo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yana inya umirerie ngoro uiyũrĩtwo nĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa nĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra.
Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Ngakena nĩ kũmenya thĩ ĩno ndĩho gwa kahinda kanini, noguo nĩ wega gwĩka wega, nĩ wega kũrũmbũiya wĩra wa Ngai, na nĩ wega gwĩtĩkĩra ũnene wa Ngai witũ. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Tondũ korwo nĩ mũndũ tũtingĩrĩ haha tũrĩ, no nĩ tondũ nĩ Ngai nĩkĩo nĩ tũkoretwo twĩ haha tũrĩ. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie, na tũkorwo na thayũ wa Ngai, gĩkeno kĩa Ngai, hinya wa Ngai na wendo wa Ngai witũ ũrĩa wa ma. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ ndagũtĩĩa mũno we kĩgongona kĩa ma, nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũtokagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na nĩ ndakwambararia mũno. Ndagũtũũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, ndagũtũũgĩria nĩ tondũ wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, na we ndũtũtĩagĩra maũthĩ. We wĩ Ngai wĩ wendo mũingĩ wa rũũru rwake, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndatheria meciria ma andũ aku na thakame theru ya gatũrũme, ndahoya gũtherio na thakame theru ya gatũrũme, na kũheo thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku, ona nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩra ũyũ nĩwe ũheanĩte moko-inĩ makwa, no ndakũhoya ũrute arĩ we, tondũ ũririkane niĩ ndĩ mũndũ, no ũririkane niĩ ndĩ wĩra wa moko maku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa kũguũrĩrio 18, ndahoya ũũgĩ, ndahoya kũgitĩrwo nĩwe, ndahoya ũmenyo na ũtaũku ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndahoya ũtwarane hamwe nani nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Ũhithe mũno Mwathani harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, na andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma mathugundagĩra wĩra waku ũũru. Ndigithũkania nao na ũndigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, na nĩ a thunagogi ya Saitani. Ndigithũkania nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na ũndigithũkanie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Acio nĩo magĩtĩire Paũlũ hinya rũgendo-inĩ, na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe tũkũnyitanĩra nake, igũrũ rĩa mũndũ wothe wendete akorwe haha. Ngai kĩgongona kĩa ma ti arĩa mahiũhaga gũthigana na gũtuĩria ũrĩa kũroigwo kana ũrĩa kũrerwo, nĩ arĩa maraigua kiugo gĩaku na magakĩrũmbũiya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ tondũ wa kũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. We nawe watinda atĩa? Mwathani akũrathime mũno na gwĩke wega, ũrĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, ũrĩ itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, matũũra matiganĩte, mabũrũri ma nanja ma state matiganĩte. Ngai amũrathime na mwĩke wega. O harĩa ũranjĩrorera ũrĩ, kana ũrĩ harĩa ũrathikĩrĩria ũrĩ, we nĩwe Ngai athurĩte, we nĩwe Ngai amũrĩte, na we nĩwe Ngai arenda ũigue mũgambo wake. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio, na tũgagĩkena mũno nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ũũgĩ na gũtũhe ũmenyo. Na ira nĩ tũrahutirie hanini mũno ũhoro wa ngoma thũku, ngoma o yothe thũku, na nyamũ ĩno ĩgwĩtwo ngoma o yothe thũku. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai aratũmire tũhutahutie, nĩ tondũ tũrerirwo Babuloni nĩ rĩgũu,
na ligatuĩka gĩikaro kĩa ndaimono. Gĩikaro kĩa ndaimono kĩmenyekaga atĩa? Ila tũrahutirie hanini ũhoro wa ndaimono thũku. Gĩikaro kĩa ndaimono kĩmenyekaga atĩa? He hĩndĩ Paulo arĩirie kanitha wa Agalatia, na nĩtũkũrora reference ĩyo Agalatia 3, na mũngĩhũthĩria mbere mũnjĩre harĩa ĩrĩ. Yes, nigetha tũthome kiugo kĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Hiyo nĩ reference ĩngĩ. Agalatia iko andũ a Ngai mũtindirikani. Kaita itekire atĩ onani kaita kũrire kama ĩno. Ũkahaha Agalatia nĩwe tũretha. Ĩhitĩku Agalatia nĩguo tũgwethete. Twĩna ndungata ici cia Ngai. Hallelujah. Tacoka na haha thutha hanini thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18 o kamũra-inĩ kau ga kerĩ. Tareke ngũcokerere. Nake akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene, nake akĩanĩrĩra na mũgambo wa hinya mũno, akiuga atĩrĩ, nĩ igũu Babuloni, itũũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu, rĩgagĩtuĩka gĩikaro kĩa ndaimono. Ndĩrenda tũrore gĩikaro kĩa ndaimono, na tũkĩrore thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia 3 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Babuloni ĩno nĩ ĩrĩ kwĩrarĩrio na ĩkorwo nĩ igũu. Babuloni nĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩ igũrũ, na ndakorire Babuloni nĩ kuuga gũtũũgĩrio, kĩndũ gĩothe gĩtũũgĩrĩtio, na kĩndũ gĩothe kĩohaga andũ meciria magĩciria ũhoro wakĩo, kĩndũ gĩothe kĩnyitaga andũ mĩgwate na andũ magakorwo mareciria ũhoro wa kĩndũ kĩu. Bwana asifiwe sana. Ũguo Babuloni nĩ kĩndũ gĩothe gĩtũũgĩru, na nĩrĩo rĩrerwo ariũ na arĩ ithe witũ atĩ itũũra rĩu nĩ igũu na rĩgatuĩka gĩikaro kĩa ndaimono. Tareke tũrore thĩinĩ wa Agalatia. Agalatia rĩu marĩa, Bwana asifiwe sana. Agalatia marĩa, Agalatia marĩ makanitha, arĩ kanitha ũmwe wa ũrĩa Paulo atungataga. Tacoka thĩinĩ wa Agalatia 1 tũthome kamũra-inĩ kĩmwe nĩgetha ũnyite Agalatia nĩkĩ, nĩgetha muone Babuloni kũrĩa gwĩrĩire. Nĩ niĩ Paulo mũtũmwo, na rĩrĩ ndirĩ mũtũmwo ũtũmĩtwo nĩ andũ. Ũthikĩrĩrie mũno. Kana na njĩra ya mũndũ, tiga gũtũmwo ndũmĩtwo nĩ Jesũ Kristo ona Ngai ithe witũ, ũrĩa wamũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ. Nĩ waigua? Tathikĩrĩria ũigue laini ya kerĩ na ciandĩkwo ciothe ũguo ndĩrathoma. Niĩ rĩ, ona ariũ a ithe witũ othe arĩa tũrĩ nao nĩ ithuĩ twamũtũmĩra marũa maya, inyuĩ makanitha ma Galatia. Nĩ ithuĩ twamũtũmĩra marũa maya, inyuĩ makanitha ma Galatia. Mwathani arogocwo. Marũa maroiga atĩa? Marũa nĩ njũĩ mwana andĩkanĩra, na nĩ njũĩ mwana ekora rĩrĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo mũkĩandĩkanĩra tũmarũa, na hau nĩ mũkũndeithia ariũ na arĩ ithe witũ matũ boyfriend na tũ girlfriend. Bwana asifiwe sana. Nĩreyandĩka kĩrĩa ndiramenya nĩkĩ, na mũgacoka mũgakorwo nĩ mwandĩkanĩra marũa. Thengiũ nĩ mũkũnjĩrĩte kũrĩa ĩrĩ 1324 Joglaha Bailing. God bless you. Nĩ mwana andĩkanĩra tũmarũa, na ndimenya tũmarũa twa tene ũrĩa twandĩkaga, ndiũĩ rĩtwa dearest karĩ rĩoimaga kũ. Dearest karĩ Sara Wanja, na ndagĩkũhũthĩra ndũgakĩage kũhũrwo mwarĩ wa ithe witũ, tondũ rĩu kwĩna thĩna wagweta mũndũ mũno ũkamũrĩkwo nake. Dearest karĩ Njoki Rahab. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ mũno ta mũthanga wa iria-inĩ. Wa kerĩ ta mũthanga wa iria-inĩ kana kĩ, hena kaũndũ kangĩ mwandĩkaga. Igua ũhoro wakwa, nĩ ngwendete wendo wa gĩthigithanio. Na ũrĩa ũĩ gĩthũngũ akandĩka hau, when I saw you my heart faragasa
macio nĩ marũa marĩa twandĩkaga tũrĩ anake na airĩtu mũtikanjĩre mũtigereire hau nĩ njũĩ nĩ mũgereire hau nĩ njũĩ nĩ wĩkorete hatĩka-inĩ ĩyo ya marũa na nĩ njũĩ nĩ wĩkorete wandĩki-inĩ wa marũa na tũrũa tũu twandĩkagwo either tũtũmwo na posta kana ũnengere mũndũ ũrĩa ũĩ na ndũĩ kana nĩ egũthomera njĩra tuta rĩu maũndũ mahũthire Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ũguo gagĩthiĩ wakĩandĩkĩra reke hũthĩre Njoki Rahab tondũ no mũndũ wĩna gĩtĩo gĩake kũrĩ Njoki Rahab nĩ kwendete na wendo wa gĩthigithanio na thutha wa ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria-inĩ igua ũhoro wakwa marũa macio toinye mwakĩandĩkaga ndĩrakũhe sample ya marũa maya tũigue ma Paulo marĩki marĩa andĩkĩire kanitha wa Galatia na wandĩkĩirwo nĩkĩ ta thikĩrĩria laini ya gatatũ mũrogĩa na wega wa Ngai ona thayũ ciumĩte kũrĩ Ngai ithe witũ ona mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa werutire nĩ ũndũ wa mehia maitũ nĩgetha atũhonokie mwathani arogocwo mũno nĩgetha eke atũhonokie harĩ maũndũ marĩa moru ma mahinda maya tũrĩ ũguo nĩ kũrĩ maũndũ marĩa moru ma mahinda maya tũrĩ o ta ũrĩa Ngai owe ithe witũ endete nake arokumagio nginya tene na tene tatiga gũthoma hau kĩanda tondũ wathoma hau kĩanda nĩ tũgũte laini na nĩ tũgũte kĩrĩa no tareke tũthiĩ mũgendi wa gatandatũ nĩ kũgega ndĩragega nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratigana narua Bwana asifiwe sana de Agalatia 1 mũrogĩa na wega wa Ngai ona thayũ ciumĩte kũrĩ Ngai ithe witũ ona mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa werutire nĩ ũndũ wa mehia maitũ nĩgetha atũhonokie harĩ maũndũ marĩa moru ma mahinda maya tũrĩ mwathani arogocwo o ta ũrĩa Ngai owe ithe witũ endete ta thikĩrĩria laini ya gatano nake arokumagio nginya tene na tene amen ndoiga atĩrĩrĩ thome mũgendi wa gatandatũ no ndikwenda gũkĩria hau tondũ hena ũrutani waho ũrĩa thĩinĩ wa reference ĩno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ tũrĩ rĩa kũguũrĩrio na nĩ tũgũcoka ho hĩndĩ yaho no nĩ tũkũhĩtũkia mũgendi wa gatandatũ nĩ kũgega ndĩragega nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratigana narua ũguo na ũrĩa wamwĩtire nĩ ũndũ wa wega wa Kristo mũkagarũrũka ũhoro mwega wa mũthemba ũngĩ ndehera hau rĩu rĩtwe thĩinĩ wa Agalatia 3 ngwendaga gũkuonia Agalatia yumĩte ha na ngwendaga gũkwĩra ũrĩa Agalatia ĩroiga githĩ ndwakĩnyita mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na Ngai witũ amũrathime rĩu thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia 3 rĩ nĩ waigua ũrĩa ibuku rĩa Agalatia rĩambĩrĩrio nĩ waigua ũrĩa Paulo andĩka marũa thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Galatia atĩ nĩ ndamwandĩkĩra marũa maya mũrogĩa na thayũ mũrogĩa na wega wa Ngai no nĩ ngũcaya nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratigana narua nĩ ngũcaya nĩ tondũ wa ũrĩa mũroima wega-inĩ wa Ngai narua Paulo ndamatigithĩirie Paulo ndatigithĩirie kanitha wa Galatia tondũ warĩ kanitha ũmwe wa marĩa marĩ manene warĩ kanitha ũmwe wa marĩa mambararĩtio igũrũ mũno na monekaga matariĩ ta Babuloni monekaga matariĩ ta kĩndũ gĩtũgĩru monekaga matariĩ ta kĩndũ kĩna hinya Bwana asifiwe sana monekaga mahana Theophilus ũguo yonekaga Theophilus nĩ itũũra itũgĩru nĩ itũũra rĩigũrũ mũno no nĩ kũrĩ na njũhĩga ciendaga kũbacania itũũra rĩrĩ Babuloni ĩno ũingĩre laini ya gatandatũ mũranyitana ndagĩka nyinyi mũgatigana ndagĩka nyinyi mũratuĩkana onarua haha naho thĩinĩ wa Agalatia 3 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ inyuĩ Agalatia aya aritũ kaĩ mũrogetwo no o inyuĩ muonithirio wega wa Jesu Kristo mwambe mũtĩ igũrũ ngwenda mũmenyithie andũ aya ũndũ ũyũ ũmwe mũmenyithie ũndũ ũyũ ũmwe atĩ mwaheirwo roho na ũndũ wa maũndũ marĩa maathane nĩ watho
kana na undu wa kuigua uhoro na kuwitikia. Iwe Mugalatia uyu ri, iwe Mutheofilo uyu ri, waiguire uhoro ugitikia ukiheo Roho Mutheru, kana ni atia wekire? Nigetha uheo Roho Mutheru wa Ngai ri, roho wa gukurana wega na uru ri, roho wa gukurana ugiikio irima na ugiikio dustbin-ini ri, roho ucio waheirwo atia? Roho uria winaguo ni wa muthemba uriku we Mubabuloni uyu? Roho uria winaguo ni uriku we Mutheophilus uyu? Mwathani arogocwo. We Mutheophilus uyu muritu, we Mugalatia uyu muritu, we Mubabuloni uyu muritu, kai murogetwo no? Riri ni itura itugiru ria Galatia. Uyu ni kanitha mutheru muno na kanitha munene muno wa Galatia. Paulo akiuruthiriria akiigua kieha, akimenya ni ekuandikira marua, no githoma marua maya ma Galatia ni kumakongimaka, tondu kanitha uyu wari tofauti na makanitha maria mangi. Ni hari kanitha wa Korintho, ni hari kanitha wa Makedonia, na ni hari kanitha wa Galatia, na kanitha wa Efeso uria Johana mwendwa akwiriire na niguo rugamire wi wa mwisho kigongona-ini. Bwana asifiwe sana. Na gikwira ku thiini wa Efeso akwiria kiraga andu endanai andu a Ngai tondu wendo ni wagite. Kiria kiari kuo Efeso ni njambanio na ruthuro na rumena, na thuri aria mamurutite makamutwara kuria githima-ini kia Patimo, othe mari kigongona-ini kiu kia Efeso. Anyitirirwo rugamite kigongona-ini muthuri mukuru aririe o uhoro wa wendo, akiaria uhoro wa wendani, tondu wendo ndwigunaga guo mwene. Niguo turariirio ni kanitha wa Akorinitho ira, Akorinitho wa mbere, Bwana asifiwe sana, 13 kwambiriria mwe nginya kurikia. Mwathani arogocwo. Babuloni ni itura itugiru, no rituikite gitumiro kia Ngai muno. Magongona maria marathondekwo Babuloni ni gitumiro kia Ngai muno. Mauga maria maretanirwo Babuloni ni gitumiro kia Ngai muno. Ni igou Babuloni ni igou. Na gwira gatiga tukoragwo tuthomete nawe ibuku tukamenya tukinyitie hana, kugituikaga ni ndema no bishofu enacio ni uiru, gutuikaga ni uiru no ti uiru. Haleluya. Mundu uria wina matu ma kuigua ni akiigwe uria roho arera makanitha. Mwathani arogocwo. Maandiko maroiga atiriri thiini wa kuguririo iyo 18 tucoke hanini no tutikahumbire Agalatia. Nake akianirira na mugambo wa hinya muno akiuga atiri ni igũuni Babuloni itura riri inene ri ni igũu rigagituika giikaro kia daimono. Inyuĩ Agalatia aya aritu mutuite kigongona kia Galatia gitumiro kia daimono, mutuite kigongona gia Theophilus gia kurutagirwo magongona ma nduriri. Mutirakurana andu aitu magongona ma nduriri na magongona ma kiroho, kai murogetwo no? Mutirakurana magongona ma dunia na magongona ma kanitha, kai murogetwo no? Kagikaro giki gitugiru gitari kiamure, tari gia kurirwo nyama cia mithemba yothe, tari gia kunyuirwo ndibei ya mithemba yothe. Githi uyu ti Ngai uria wari na Belisazaru akiandika ruthingo-ini mene tekero ufasini uthamaki ni weka atia ni wathira. Ni ndaikarite o hangi mwiro tungata ni wacenjia na mumenyerere muno, utungata ni wacenjia, ni wacenjia. Bwana asifiwe. Iguru ria njira utungata ni wacenjia, ni maita maya mele. Bwana asifiwe sana. Atiriri inyuĩ Agalatia aya aritu, kai murogetwo nu? O inyuĩ muonithirio wega Jesu Kristo mwambe muti iguru. Ngwenda mumenyithie undu uyu umwe atiri mwaheirwo roho na undu wa maundu maria maathane ni watho, kana na undu wa kuigua uhoro na kuwitikia.
roho ria winaguo ni wa gwathwo kana urutite kiugo-ini kia Ngai no kawitikia. Jesu itu erirwo arutaga daimono na hinya wa Beelzebuli. Akira afarisai na andiki marua ari na rithe witu, ona kungituika nyingataga daimono na hinya wa Beelzebuli ri, kai ariu anyu masingataga na hinya wao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mwambĩrĩirio na roho no mũrorete kũrigia na mwĩrĩ. Kĩgongona kĩa Ngai ti gĩtumĩro kĩa magongona matoĩkaine. Kĩgongona kĩa Ngai ti kĩa maruga ma kũinĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire. Ũigue no nyite. Na tondũ tũkenagio nĩ kĩro ta nyoni nĩ thĩna waku. Gutira makania maundu mari ukubandikwo, gutira makania maundu mari ingibandikwo. Nigetha gerie gutigithukanio nani na nigerie gutigithukanio nawe. No Babuloni ni kindu gitugiru. Babuloni ni kindu gitugiru. Babuloni ni kindu gitugiru. Agalatia ni kanitha mutugiru. Paulo akiuruthiririo guo. Ona geria kumahe advice aria mari rungu rwake matiaiguaga ongiona akimaruma hari bara ni bara yari ho yari bara ndito muno. Bwana asifiwe sana. Ni roho wari moru muno. Ati mwaheirwo roho na undu wa maundu maria mathanene wathoi mwathani arogocwo kana na undu wa kuigua uhoro na kuwitikia. We roho ria winaguo ni wa wathoi, ni wa gwitigira mundu kana ni kuigua kiugo giki na kuwitikia. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Riu ni ihinda riaku umenye. Wenda gukenia mundu kenia mundu, wenda gukenia Ngai kenia Ngai. Tathikiriria uigue. Githe mukiri aritu o. Uhoro uria mwambĩrĩirie muri na roho kai riu mũkũrigĩrĩria na mwĩrĩ. Kĩgongona kĩamũrĩirwo Ngai ũyũ kuma kĩambĩrĩria nĩ gĩkũgarũrũka. Babuloni yamũrĩirwo Ngai ũyũ kuma kĩambĩrĩria nĩ gĩkũgarũrũka. Niĩ ndingĩgarũra kĩgongona kĩa Ngai. Ũrĩa ndoigire nĩ harĩa ndoigire nĩ caneca. Ndoiga ndigwĩtĩkĩria maruga matagĩrĩire, ndigwĩtĩkĩria. Na haya ndo akinya gokoiga for your own risk. Bwana asifiwe sana. Ndoiga ndigwĩtĩkĩria magongona ma pre-wedding, ndigwĩtĩkĩria. Ndoiga ndigwĩtĩkĩria magongona atĩ nĩgetha ngenie andũ. Niĩ ndirĩ haha ngũkenia ona mũngĩthiĩ inyuothe. Kwĩ Ngai ũrĩa wĩtanaga, niĩ ti nĩnjokanagĩrĩria andũ, nĩ Ngai. Niĩ ti nĩnjĩraga andũ Ngai mũingĩre kanitha ũyũ, nĩ Ngai wĩtanaga. Ni Ngai ukuheaga andu a gutungata. Na ithuĩ tutige guikara turia ritu Agalatia aya. Bwana asifiwe sana. Jesu nerwo rutaga daimono na hinya wa Beelzebuli. Onerwo ni arananiria na mutumia mumaraya. Maraya matiatigirwo uthamaki-ini wa Jesu Kristo. Mari ya mbere kuoya maguta na kuhaka Mwathani. Mari ya mbere gwitwo kuria githima-ini gia Samaria na kwaje mumaraya ari na rugano ucio mu Samaria. Wio kiri munene gukira ithe witu Jakubu uria watuheire githima giki. Mutumia ungiramenya no urakuhoya mai ma kunywa ukimuhe atari na rugano tondu uyu ni wakuhe mai uturi onyotokete tene na tene. Ai haya thuri na wa thiku ici ukiri munene gukira ithe witu Jakubu. Akimuria ni uri muthuri. Ndiwita muthuri gu asadire ni woiga wega bata ni kwaria ma ni woiga wega tondu na ria wina watano tiaku ukani muone mundu uranjira maundu maria mothe ndoire njikaga uhonokio gakinyirira mundu uramakio niki. Bwana asifiwe sana. No tiga guikara we muritu Mugalatia uyu, tiga guikara we muritu Babuloni uyu,
tiga kureka kigongona kia Ngai gituike gitumiro kia daimono. Na reke ngwire muhandire wa kigongona ni nditamainaga muno, na mwambiriria wa wira wothe ni nditamainaga muno. Ni ngwicirĩtie ũhoro wa Babuloni, no ririkane Babuloni kwari muthamaki wari kuo utendaga itherũ, watahaga agataha nginya andũ a Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, watahaga agataha andũ a Ngai, na matũrire kũu Babuloni ĩno mĩaka 40 ũrathi-inĩ wa Jeremia, na hakoimĩra mũndũ ũngĩ na nĩ mũrata wanyu, nĩ njũĩ nĩ mũmwendete mũndũ ũcio, akĩreterirwo nĩ Godchild atĩ arengeire andũ a Babuloni mĩaka 68 wakapewa discount. Kaũndũ kau kangenirie mũno, ndiamenyete nĩ discount maheirwo, makĩrwo ai mĩaka ĩrĩ nĩ mũkuohorwo. Kĩu nĩkĩo kĩhunjio kĩrĩa mũrenda gĩa kũmũhũthĩria wĩra, na no nginya mũrĩithi ambia gũthwo mũtwe nĩgetha ng'ondu ihurunjũke. Thikũ ici tũtigũthagwo mĩtwe na maũndũ mangĩ, tũgũthagwo mĩtwe na inyuĩ atumia aya, tũgũthagwo mĩtwe na airĩtu anyu, tũgũthagwo mĩtwe na atumia ene. Ugai ameni. Wĩ mũtumia mũtungatĩri ũgũthagwo mĩtwe na anake, ũgũthagwo mĩtwe na arũme, ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩgũthwo nakĩo. Bwana asifiwe sana. Rĩu ici tũndũ tũrĩa tũmakagia gĩthire wa nding'ũri, tũici tũndũ tũrĩa tũnyinainagia. Ĩ yakwa ĩkoragwo arĩ na ca yakwa ĩkoragwo arĩ ca. Babuloni nĩ itũũra itũũgĩru, Babuloni nĩ itũũra rĩna hinya, no nĩ igũu. Ũkũnyitĩrĩra Babuloni ĩkĩruga maruga marĩa matagĩrĩire, ũkũrũgamĩrĩra Babuloni ĩkĩingĩra magongona-inĩ marĩa matagĩrĩire. Ta njĩra atĩrĩrĩ, waheirwo roho na ũndũ wa maũndũ marĩa maathane nĩ watho, kana na ũndũ wa kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia, nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Na sana sana nyendaga gũkorwo ngĩarĩria Theophilus, tondũ kũu nĩkuo itangĩhũrwo mũno. Tuĩka atĩ ũkũrumio numagio we ndũĩ we, nĩkĩo ũrona ngĩhutia Theophilus. Githĩ mũkĩrĩ aritũ ũũ, ũhoro ũrĩa mwambĩrĩirie mũrĩ na roho, kaĩ rĩu mũkũrigĩrĩria na mwĩrĩ? Mwathani arogocwo. Tũcokere hau. Anga mwananyamario na maũndũ maingĩ ũũ, haleluya. Anga nĩ mũkũnyamario na maũndũ maingĩ ũũ, anga nĩ mũgũthumbũrwo nĩ maũndũ maingĩ ũũ. We mũgaratia ũyũ nĩ thĩna waku. Ndikwenda ũrite, ira tũrerirwo tũtige wana nĩ Akorinitho, na korwo tau nĩ kĩũndũ kĩroimire hatarĩ maandĩko, ingĩhũrĩtwo ngaroro na hamwe. Bishop thikũ ici nĩ araruma andũ, rĩu ningĩ haha nĩ twerwo githĩ mũkĩrĩ aritũ ũũ, kana yaku ĩroiga atĩa, cianyu ĩroiga atĩa? Mwathani arogocwo andũ a Ngai. Ta njĩra yaku ĩroiga atĩa, ndigakorwo nĩ yakwa ĩroiga ũrĩa ndĩrenda. Githĩ mũkĩrĩ aritũ ũũ, ũhoro ũrĩa mwambĩrĩirie mũrĩ na roho, kaĩ rĩu mũkũrigĩrĩria na mwĩrĩ? Ira mũratungataga atĩa? Mũthenya ũcio ũngĩ rĩ, mũratungataga atĩa? Rũciũ rĩ, mũbangĩte gũtungata atĩa? Nĩ mwĩrĩ kana nĩ roho? Nĩ mwĩrĩ kana nĩ roho? Mwathani arogocwo.
anga mwana nyamario na maundu maingi u o tuhu kungigikorwo ti thuru no tuhu ni undu wa uguo we uria umuheaga roho na akaringaga ciama thiini wanyu ri ekaga maundu macio ni undu wa uria mwikaga maundu maria maathane ni watho kana ni undu wa uria muiguaga uhoro mukawitikia nigetha andu mahonio na nigetha andu mohorwo ri. Bwana asifiwe sana. Ni gwitikia twitikagia Ngai witu no ahonanie. Ni gwitikia twitikagia Ngai witu no atuigue. Tari kuri andu aingi muno magiritio gukaga Monday prayers. Kuri andu aingi muno makanetio. Na ni thina waku. We uraigua ni kunyiha. Uraigua ni kunyiha. As long as nitahingura murango na Ngai oke, ndirabatara Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndirabatara mundu wina mwiri na thakame. Ndirabatara Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Kuri aingi muno mangikanio guka kigoco, tiwe uroka kugocwo. Ni Ngai urathi kugocwo. Kawi muritu Mugalatia uyu. Kawi muritu. Bwana asifiwe sana. Inyui Agalatia aya aritu. Kai mwena haroi. Tathikiriria laini ya kaigana. Takitucokera laini ya kana na ya gatano. Anga mwana nyamario na maundu maingi u o tuhu kungigikorwo ti theru no tuhu ni undu wa uguo we uria umuheaga roho na akaringaga ciama thiini wanyu ri ekaga maundu macio ni undu wa uria mwikaga maundu maria maathane ni watho kana ni undu wa uria muiguaga uhoro mukawitikia. Tathikiriria uigue o ta uria Ibrahimu etikirie Ngai naguo uhoro ucio agitwirwo ati ari muthingu tari uthingu enaguo agitwirwo tari uthingu enaguo ni gwitikia etikirie Ngai agitikia Ngai na hahonyite o ta uria Ibrahimu etikirie Ngai naguo uhoro ucio agitwirwo tari uthingu enaguo. Witikio no thingu niki kinene uguo ni gwitikia etikirie ithe wa muoyo agitwirwo te muthingu. Na nikio mandiko moigaga ungiona wi mundu kuri wi kindu hatari tungiuga tutihitie ni kwihenia to kwihenia. Ni gwitikia etikirie agitwirwo te muthingu. Unyite muno that statement. Witikio ni uratuma irima ithame. Witikio ni uratuma mirimu ithire. Witikio ni uratuma andu mohorwo. Witikio ni uratuma wira wa Ngai urutike. Na riu ti guthaitha mundu. Bwana asifiwe sana. He handu hakinyire muthamaki umwe wetagwo Jeroboamu wa Nebati agitwarirwo ndumiriri ni mundu wa Ngai. Ndumiriri yakinyire mundu wa Ngai agitigwo agikua. Bwana asifiwe sana. No ira wa mani atiriri ndumiriri ni yakinyire. No ithuĩ tondũ nĩtũhetwo roho wa mwĩhĩtwa nĩ ndũmĩrĩri ĩkinye na tũikare na tũkinyie ngenenge kũrĩ athamaki, kũrĩ anene, kũrĩ athĩnjĩri Ngai, kũrĩ andũ a mĩthemba yothe. Ithuĩ tũtigũkua ta mũndũ wa Ngai ũcio woimĩte Juda. Ndũgũkua ta mũndũ wa Ngai ũcio woimĩte Juda. Ndũmĩrĩri nĩ ũkũmĩkinyia. Mwathani arogocwo. Ũhoro nĩ ũkũũkinyia uge Babuloni nĩ igũu. Ria korwo nĩ igũu uge nĩ igũu. Tigai gwĩtigĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tigai gwĩtigĩra ti ndukae kũmena andũ aingĩ nĩ kwenda mendete kwendwo. Ũngĩthekagĩrĩrwo na haha thutha rĩ nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akũiguĩrĩra tha. Ngai nĩ agũtoranĩrie. Babuloni nĩ igũu ligatuika gitumiro kia daimono. Igogona ciothe ni ngaruruku igatuika gitumiro kia daimono. Nikuo thoko irekirwo
nĩ kuo magongona marĩa mekagĩrwo na gũkũ nja nenda mathia marekĩrwo tondũ nĩ mwagĩte mũrũgamo mũrĩ ta arĩithi okorwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩamũrĩrwo Ngai ũyũ kĩgongona gĩa Theophilus ndĩkĩamũrĩire Ngai ũyũ na he kiripu ĩyo ti gĩkĩ kĩamũrĩrwo Ngai ũyũ gũtirĩ maruga mangĩ kana magongona mangĩ magekĩrwo igongona rĩrĩ na kũngĩgekĩrwo andũ manyitwo nĩ irumi to mũtirĩ na kĩrathimo gĩakwa na ngĩkorwo nĩ mũrathimanaga mũthi na mbere Bwana asifiwe sana Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtaracenjia Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtaragarũrũka Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtarokereria gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tarĩu ithuĩ tũtitwaraga simba kanitha-inĩ na gũtigatwarwo ndĩ muoyo no ingĩgathenga mwende gũtukania nĩ hanyu mĩthingi nĩ ĩkamwĩraga ũrĩa guka handĩte gĩkĩ kĩgongona tiguo tũreka mĩthingi nĩ ĩkaragĩrĩria wĩra wa Ngai Bwana asifiwe sana niĩ ndirĩ kĩimba ngatonyia kanitha ona gĩakwa gĩtigatonyio kanitha nĩgĩtwarwo irima-inĩ gĩgathikwo nĩ tigai na maũndũ maingĩ na gĩthikwo wega tondũ nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa kũherethu atĩ mũndũ angĩkua na age gũthikwo wega atariĩ ta kĩhuno ũguo nĩ wega gũthikwo wega wĩ mũrĩithi nĩ ũbatiĩ gũthikwo wega na ũitĩrĩrio maguta manungi wega no ndũnerwo twarwo kanitha Jesũ arutirwo mũtharaba-inĩ atwarĩtwo mungu-inĩ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ Ngai no kũingĩria kĩimba kanitha ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa nderire Ngai andeithie ndikanaingĩrie kĩimba kanitha kana kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus nĩ kũrĩ magongona marĩa nderire Ngai maya ndikarutĩra kĩgongona-inĩ ũngĩkanjĩhokera kĩgongona ndigakĩgarũra gĩtuĩke gĩtumĩro kĩa ndaimono ndigakĩgarũra ndĩ mũthingu kana itarĩ mũthingu ndĩ mwaganu kana itarĩ mwaganu ndĩ mwega kana itarĩ mwega itua rĩa Ngai nĩ rĩa Ngai Bwana asifiwe sana itua rĩa Ngai nĩ rĩa Ngai wĩra wa Ngai nĩ wa Ngai Bwana asifiwe sana makanitha mothe nĩ magarũrũkĩte tondũ Babuloni nĩ igũu tondũ Babuloni rĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ndaimono ĩkatigwo maandĩko maroiga nao aikari a Babuloni magaikara ta Galatia aritũ o ũrĩa mwerwo nĩ arĩithi mũgetĩkia o ũrĩa mwerwo nĩ inyuĩ pastor mũgetĩkia tiga gwĩtĩkia pastor ta Ngai ti Ngai tiga gwĩtĩkia archbishop ta Ngai niĩ ndirĩ Ngai ĩtĩkia kiugo gĩkĩ nĩkĩo gwĩtĩkia Bwana asifiwe sana gĩkĩ nĩkĩo gũthikĩrĩria ndiramwĩrire nĩ tũgũthoma ũhoro wa mahoya no hiũhĩte mũno tengerete mũno nĩgetha Ngai akũhe discerning spirit atĩ ona mũndũ arũgama kĩng'ang'a-inĩ kũhunjia nja kĩharo akĩhoya ũkamenya ũcio nĩ roho ũrĩkũ ũrahoya mũrahenirio nĩ roho wa ũhonokio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya andũ magĩtua nĩ ahonoku mũraikĩrio ũhonokio kura inyuĩ mũkĩonete ũrĩa muonete niĩ ndirarĩ Bwana asifiwe sana na nĩnderire Ngai anjohere nĩ ndahoire mũhera mũnene mũno na ndaherire mũhera wa thĩ yothe wa bũrũri wothe nĩ ingĩanĩrĩire na tondũ nĩ mũnabii mũcerere Ngai ũndekere tondũ harĩa ndarĩtie nuthu Ngai ũndekere no nĩ ndoigĩte ici nĩ ngarĩ ikĩhumba rũa rwa ng'ondu tigai kuga muohorerwo bana na bana ndiagĩkĩririe hau Bwana asifiwe sana maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatandatũ ka mũgwanja nĩ ũndũ ũcio rĩ menyai wega atĩ andũ arĩa etĩkia nĩo ciana cia Iburahĩmu
Niudu ucio ri menyai wega ati andu aria etikia nio ciana cia Ibrahimu. Ni waigua andu aria metikagia Ngai na ma nio ciana cia Ibrahimu. He muthuri murandirikanirie anjira bishop na nimokite kuhoya toirio ku kanitha-ini nimokite mega kundikani toni amwe matuikite affected ni mai. Ni ndathire na ngira andu na witikio waku ati mbura ya gutunuha ndikura ringi tondu twirirwo mbura ni ya Ngai na ithuĩ tũrĩ a Ngai. Ngikiuria mwathani ũyũ atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũrenda gĩtĩe kĩrĩa kĩngĩ? Niĩ ndĩ wĩra wa moko maku, mbura nĩ yaku, ũrenda nyinamĩrĩre mbura kana mbura ĩnyinamĩrĩre? Ndũgatũnine na maĩ maya. Ũndũ ũcio nĩ waritũhĩirie andũ aingĩ mũno. Ngai arotũruta kũhoya, Ngai arotũruta kwaragia nake. Ngai witũ ti kwĩgũmĩra na ti gũcindana. Wĩtĩkio wa Ibrahimu watũmire atuo te mũthingu. Wĩtĩkio wa ithe witũ Ibrahimu. Ndake gũcokerera kamũra-inĩ ka mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, menyai wega atĩ andũ arĩa etĩkia nĩo ciana cia Ibrahimu. Tondu wĩtĩkio wake watũmire ataranĩrio na andũ arĩa athingu. No ndarĩ mũthingu nĩ ũndũ wa Hagari. Ndika nĩ ũramenya ararutwo thingu-inĩ nĩkĩ? Ararutwo thingu-inĩ nĩ ũndũ wa Hagari. Na Sara nĩacokire akĩhikia mũtumia ũngĩ. No Hagari Sara ndakuĩte. Aciarĩte nake kĩhĩĩ Sara arĩ hau muoyo. Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. No tondu nĩetĩkĩtie ithe wa muoyo, tondu nĩetĩkĩtie Ngai agatuo te mũthingu. Ndiũĩ nĩ wanyita. Ũguo Babuloni ĩkĩgũa, ĩgũaga kahora kahora, ĩgũaga kahora kahora. Onawe reke hũthĩre andũ aya Ngai atĩ wone Waithĩra wa Njora nake aroka atĩ kanitha na kanyatha ka hũiti atĩ nĩ babucha na gatumbo kat. Na rĩngĩ gũkũhũthĩre mũirĩtu rĩ nĩ atũrĩtwo kamũkonyo hau agekĩrwo kabini kabini keho. Yokani tũngĩamba gũtheka thĩ reke ikare thĩ. Ũthamaki wa Ngai ũikare ũrĩ ũthamaki wa Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai gĩikare kĩrĩ kĩgongona kĩa Ngai. Tuĩka marũa mega megũthomeka, tiga gũtukana. Nĩ wambĩrĩria kuga ũhonokio ti wa ũrimũ. Nĩ Babuloni yambĩrĩria kũgũa. Ĩgũaga na rũrĩmĩ nĩguo ndĩrakwĩrire, ĩgũaga na kiugo. Ngai ũyũ arondeithia ndikanahĩtithie kamwe ga tũtũ. Niĩ ndikahĩtithia mũndũ. Mwathani arogocwo. Babuloni ĩtuĩkĩte gĩtumĩro gĩake. Na inyuĩ Agalatia aya mwambĩrĩirie na roho na rĩu mũrorete kũrĩkia na mwĩrĩ. Mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha. Bwana asifiwe sana. Na to mũtiĩrĩkaga nĩ kũrũra ta kĩgi. Mũtihutĩkaga nĩ ũrũrũ. Mũgambo wĩ rĩera-inĩ. Wakwenda kũwĩyoera wĩyoere. Wakwenda gwĩtahĩra etahĩre. Wakwenda gwĩkuĩra ekuĩre. No menya Babuloni yambagĩrĩria kũgwa na kiugo kĩmwe. Yambagĩrĩria kũgwa na ikinya rĩmwe. Mwathani arogocwo mũno. Na Babuloni ti njathĩki. Babuloni ti njathĩki.
Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Babuloni ndĩathĩkagĩra mũgambo wa Ngai, ndĩathĩkagĩra mũgambo wa mũndũ ona ũ, tondũ Babuloni nĩ itũũra rĩa ndagwĩtũria tondũ nĩ rĩũĩ nĩ itũũgĩru. Ariũ na arĩa ithe witũ ũkĩrai, tareke ngũthomere laini ya 8 tondũ ndĩrenda tũcoke na hau ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Na tondũ wa ũrĩa kwamenyekete o mbere atĩ Ngai nĩagatua andũ a ndũrĩrĩ athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, maandĩko ma Ngai nĩ mahunjĩirie Iburahĩmu ũhoro ũrĩa mwega o mbere, makiuga atĩrĩ, ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Atĩ nĩ maandĩko ma Ngai mahunjĩirie Iburahĩmu o mbere. Ndiũĩ kana hau harĩ ũndũ wanyita. Na tondũ wa ũrĩa kwamenyekete o mbere atĩ Ngai nĩagatua andũ a ndũrĩrĩ athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia kwao kwa Iburahĩmu, maandĩko ma Ngai nĩ mahunjĩirie Iburahĩmu ũhoro mwega o mbere, makiuga atĩrĩ, ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Ndiũĩ kana harĩ ũndũ wanyita ũhoro-inĩ ũcio tũraria. Atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Iburahĩmu, ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Mũndũ ũyũ nĩ atiekĩte, nĩ kũigua iguĩte kiugo gĩkĩ twathoma haha, kana na ũndũ wa kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia. Iburahĩmu akĩigua ũhoro na akĩwĩtĩkia atĩ ndũrĩrĩ nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Ũguo nĩ kiugo kĩa Ngai aiguire. Nĩ tũranyita andũ a Ngai twĩ hamwe kana nĩ tũkomire? Taha nĩ njũĩ ndionaga nja nyingĩ, ngoragwo ndĩ nyiki. Haleluya. Nĩ ngũcokerera laini ya 8. Haya. Na tondũ wa ũrĩa kwamenyekete o mbere atĩ Ngai nĩagatua andũ a ndũrĩrĩ athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, ugai ameni. Maandĩko ma Ngai nĩ mahunjĩirie Iburahĩmu ũhoro ũrĩa mwega. Maandĩko ma Ngai nĩ mahunjĩirie Iburahĩmu ũhoro ũrĩa mwega o mbere. Makiuga atĩa? Makiuga atĩrĩ, ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Ũgĩtũma Iburahĩmu oneke te mũthingu. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia na kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia na kũwĩtĩkĩra, akĩhunjĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai na agĩtĩkia tondũ arĩ ithe wa wĩtĩkio. Akĩrwo ndũrĩrĩ ciothe nĩ irĩrathimagwo nĩ tondũ waku. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ tondũ waku. Reke tũthome kamũreni ga 9 na 10 ũnyitithanie. Nĩ ũndũ wa ũguo andũ othe etĩkia nĩ marathimanagĩrio na Iburahĩmu. Haleluya. Ũcio warĩ mwĩtĩkia. Ugai ameni hau. Amũrĩ, andũ arĩa othe marũmagia maũndũ marĩa maathane nĩ watho maikaraga na kĩrumi, nĩ gũkorwo kwandĩkĩtwo ũũ, kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ o wothe ũtarĩrũmagia maũndũ mothe marĩa maandĩke ibuku-inĩ rĩa watho amekage. Bwana asifiwe sana. Ukwenda kũgwatwo nĩ kĩrumi kana nĩ kĩrathimo? Ukwenda kũgwatwo nĩ kĩrumi kana nĩ kĩrathimo? Mwathani arokũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũteithia. Kwenda tũkinye verse 14. Na rĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ mũmenyeku wega, ĩyo nĩ verse 11, atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtuo mũthingu mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa arũmagia watho. Nĩ ũndũ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũthingu agatũũrio muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Haya, verse 12. Naguo watho ndumanĩte na wĩtĩkio, no rĩrĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrũmagia maũndũ ma watho nĩ agatũũrio muoyo nĩmo. Kristo nĩ atũkũrire harĩ kĩrumi kĩrĩa kiumanĩte na watho, nĩ ũndũ wa ũrĩa agwatirwo nĩ kĩrumi kĩu ithenya ritũ, nĩgetha
nĩ gũkorwo kwandĩkĩtwo ũũ, mũndũ ũrĩa ũcurĩtio mũtĩ igũrũ nĩ mũrume, nĩgetha kĩrathimo kĩrĩa Ibrahimu arathimirwo nakĩo gĩkinyĩrĩre andũ a ndũrĩrĩ iria ingĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩguo atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia twamũkĩre roho ũrĩa wĩranĩirwo. Tũtombe tũkinyie hau tũranie ciũria igĩrĩ ithatũ. Mwanyita atĩ andũ a Ngai? Tacoka kũrĩ inyuĩ, nĩ mũraigua? Agalatia mũrĩ oho? Mwĩ roho-inĩ? Mũrĩ wĩtĩkio-inĩ wa Ngai? Babuloni rĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ndaimono, na ndĩrakwĩrire ndũgakorwo na ihenya raini-inĩ ĩyo, ũreke ngũhe reference ciothe iria roho wa Ngai andeithĩtie, tondũ ona tini ndĩtongoragia nĩ roho mũtheru, na ndĩrakwĩra nĩ ũhoro ũkũrara kando, tondũ kũiguĩka tarĩ ũhoro mũbange, na nĩ ngwĩraga ũguo maingĩ. Nĩ kũrĩ mabuku ũngĩthoma ũiguĩke tarĩ ndemano wĩnacio, na angĩkorwo nĩcio nĩ njega ũngĩrarakwo mũndũ ehagĩra mbere ya icembe, tondũ ĩgirie andũ marĩme. Toko na mũgũnda ũrĩa ũrarĩma nĩ wa gũkombora ti waku, thiĩ ũgũre waku na wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩ atũririkane. Mũndũrũme ndarutagĩra mbara kwene, na mũndũ mwega ndarutagĩra mbara kwene. Thiĩ wambie mũciĩ waku, mbara igũkorage gwaku. Ta rĩu ithuĩ tũrĩ athuri, mbara itũkoraga gũkũ, mbara ĩgũkoraga gwaku. No ndũngĩthiĩ kũrutĩra ũrũme kwene, ndũngĩthiĩ kũrutĩra ũrũme kĩgongona-inĩ kĩene, ndũngĩthiĩ kũrutĩra mbara Babuloni kwene. Bwana asifiwe sana. Gwaku nokuo mbara igũkoraga, kana nokuo umaga ũgathiĩ ũgatwara mbara kũndũ kũngĩ, tondũ wĩ wa mbara. Na andũ a mbara matirigaga, tiga kũreka itũra rĩgwe nĩ tondũ wa mbara, na kuga niĩ ndingĩhotwo. Wahotirwo tene, tondũ kũrĩa ũroiga ndũngĩhoterwo ti gwaku, kũrĩa ũroiga ndũngĩhoterwo ti kwanyu. Ndũngĩruta mbara ũrĩ nyũmba yene ũrĩ bũrũri wa ũgeni, tondũ rĩngĩ ndũĩ ũngĩũrĩra kũ. Na andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ mũgwĩtĩkania nani, nĩ mwĩtigĩrĩte kuna watho ũrĩa mũrũmagĩrĩra watho nakũu, mũkaga Kenya mũkamaka, mũgakora gũkũ nginya kũrũga matawa. Nĩ ũkwĩra na kanjũ mzee hau mũnengere 50 na ũhoro ũcio thire. Kũrĩa warũga matawa nĩ kwandĩkĩrwo na ũgatũmĩrwo mbirũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ bũrũri wene nĩ ũrĩ watho, no ngiuna watho wa bũrũri wene nĩ kũdipotwo. Ũngiuna watho uge ndũkũrĩha igoti bũrũri wene, kana ndũkũfail return icio, haiya ũgwĩkora igoti-inĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ wĩ bũrũri wene. Bũrũri wene ndũngĩhota gwathana ũrĩa ũngĩathana gwaku, na ndũngĩhota gwathana ũrĩa ũngĩathana kwanyu. Rĩu andũ arĩa maheaga andũ ũikaro, ndũngĩtuĩka atĩ ngũhe ũikaro ũcoke gwakwa ũtuĩke atĩ ũroka hau kũruta thogithi ũkaigagĩrĩra metha-inĩ ũguo, na nĩ ũikaro ngũhete na kĩnyatha gĩtune kĩandĩkĩtwo haha ũguo Kenya haku na matata. Nĩ ngũkũingata, twĩna kĩnyatha na kaveriti ka mang'ere, na nĩ ũikaro ngũhete, ngore ũikarĩire hau ũguo na kĩnyatha haha na gatishati hau kandĩkĩtwo Arsenal, utaenda kwenu.
Wikwene gia mitugo. Wikwene no nginya wikare na heshima. No wigwaku ri. Ono ngenda guikara ndithe no gukuria. Wigwaku. No wikwene fuata watho. Na waga kufuata watho ni ukuingatwo. Bwana asifiwe sana. Nyumba ya uthamaki ndingiaga watho. Mwathani arogocwo. Tondu andu aria mamiwi ni aingi, ona aria maramikararia ni aingi. Babuloni riambagiriria kugwa kahora kahora. Rituagwo gitumbiro kia ndaimono ni andu. Ila turahutiria hanini uhoro wa ngoma thuku. Na ni ngorire comment nyingi nikenaga riria mura comment na ngakena riria murahoera ngoro ino ya githiri uyu wa Waithira. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni Ngai. Na nie nyendaga thayo, nyendaga gikeno, nyendaga wendani. Na wiro uyu tige guthinikanio. Tiga guthinikania ngoro ici tureheirwo haha ni Mwathani. Bwana asifiwe sana. Njirigite guikaria andu thi ngimera tutire audience eri, tuwe audience omwe, na ndahuthirire ni mundiritu. Ngira andu tuhuthagira audience omwe, uguo ndagekwo uru. Tondu hari andu ndonete nima ndahuthirire ni mundiritu, kimura tuhuthagira audience omwe na kuhuthira ni mundiritu. Riria mwambiriria kana riria mweka undu wa guthinikania ngoro ici, agioka hari nie guke mutukanire, agithi hari ucio ngi mutukanira, na ni audience omwe. Uguo kanitha wa Ngai ni umwe. Kanitha wa Ngai ni uri ngwataniro. Kanitha wa Ngai ni uri urumwe. Kanitha wa Ngai ni uri wendo. Tiga kwenda guthondeka ati we niwe ukwendwo ni mundiritu gukira aria angi. Tiga kwenda guthondeka ati we niwe ukwendwo ni Getriblisira gukira aria angi. Aya ni andu agima, ni makuranite wega na magakurana uru. Haha hatire mwana wa kiroho. Ndugecirie ni ukumisledia andu a Ngai, ndungihota. Ndugecirie ni ukugwithia Babuloni githire, ndungimigwithia. Ni njaragia, ni ndaraga andu akwa, muririkane tuhuthagira audience omwe. Tondu woro-ini yaku ni ndira-expect kuona Getriblisira, woro-ini yakwa ni ndiramwenda, ndirenda ni mundiritu, ndahuthirire ni mundiritu, ni ndiramwenda woro-ini yakwa. Uguo kanitha wa Ngai ni uyu. Na nigetha kanitha uyu ndukagwe ri urabatara wendo. Nigetha kanitha uyu ndukagwe ri urabatara ngwataniro. Nigetha kanitha uyu ndugatuike ta Babuloni ri urabatara kwinyihia, ti kwiguthira andu githuri. Uyu wiguthira githuri aroka hari nie ngenyihia, kana goka kuri nie ngamwiguthira githuri nayo kamwenyihirie, karibika guthiaga ati. Babuloni mutego-ini. Na niĩ ndikũgwĩra mwena wako na ndikagwĩre mwena waku. Kanitha wa Ngai wĩ mũtego-inĩ. Kanitha wa Ngai wĩ cira-inĩ mũritũ nĩguo ndĩrenda kuga. Na ngũrire heanaga example na kĩgongona gĩa Theophilus. Ndiendaga kũheana example na kanitha ingĩ. Ndikae gũthitangĩrwo piracy. Kana ĩtagwo pirating kana ĩtagwo ndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũigua andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kuorire tene. Ngai witũ aromũteithia, na Ngai witũ aromũhe ũũgĩ, na Ngai witũ aromũhe ũmenyo, na aromũhe ũtaũku. Mũnyitĩrĩre kanitha wa Ngai, mũnyitĩrĩre kiugo kĩa Ngai. Kanitha nĩwe. Ndukagwithie Babuloni, mwĩrĩ ũcio waku tareketwo ũtue Babuloni. Ndukae kũrekwo gũithio nĩ ndamathia.
ndukae kurekwo gwithio nĩ daimono, ndukae kurekwo gwithio nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Na kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩa kũrutĩrwo magongona ma Ngai, ti ma gwĩkĩrwo, ti gĩa gwĩkĩrwo maũndũ ma ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Na tondũ nyũmba ya ũthamaki nĩ ĩrĩ watho, na andũ arĩa mamĩũĩ no aingĩ, na mĩkararia ne ndingũĩ no aingĩ, ũigue no nyite. Rekei wĩra wa Ngai ũtuĩke wĩra wa Ngai. Rekei nyũmba ya Ngai ĩtuĩke nyũmba ya Ngai. Rekei ũtheru wa Ngai ũtuĩke ũtheru wa Ngai. Tareke thĩ ikare ũrĩa ĩtariĩ na kĩgongona kĩa Ngai gĩikare ũrĩa gĩtariĩ. Jesu witũ ndarĩ anyuanĩra gĩkombe kĩmwe na daimono. Beliari ndarĩ anyuanĩra gĩkombe kĩmwe na mũrũ wa Ngai kana na mũrũ wa mũndũ. Menyerera ndukae kũgũithia Babuloni. Menyerera ndukae kũhaka Babuloni gĩko ĩtuĩke gĩtumĩro kĩa daimono. Nĩ mbugo kuguo, nĩ igũ na Akalidai nĩ macũthagĩria makamenya na makoria ya nĩ maramenya kĩrĩa mareka. Akalidai mambaga kũmaka makaru atĩ moiga atĩa aya kama toĩ maũndũ maya nĩ ma gwitũ. Bwana asifiwe sana. Mĩario ĩno ĩkĩrĩ ya gwitũ, ĩno ĩtakĩrĩ mĩario ya kanitha, ĩno ĩtakĩrĩ mĩario ya kĩgongona. Na gĩũtũ maona na mũtungatĩri arumanĩire kĩgongona iria andũ mamakaga, irumia kĩrĩ cia gwitũ kĩrabu. Irumina nĩ cia gwitũ irabu-inĩ ma makamaka. Akalidai mambaga kũmaka, mambaga kũmakia Akalidai. We wĩ mũmakia wa Akalidai. Atĩkĩ maya kĩrĩ maũndũ ma gwitũ ma nja ya itũũra. Wamarehe Babuloni nĩ atuĩka gĩtumĩro kĩa daimono. Na arĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩ horo ũiganĩire wega. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro gĩtwa ndaririu, tũrĩ ũrirukaga nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni, nĩ ũbataire ũcarie thahabu ĩna ũtheru. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Andũ a Ngai mũrĩ ho, tondũ nĩ mwakira mũno rĩu naniĩ, tondũ nĩ mwakira naniĩ mũreke ngire tũgĩkira nĩ ũguo tũrorane. Haleluya. Gwakinya hĩndĩ ya kwĩrana twĩrane. Teka atĩrĩrĩ na ndũkaigue wĩna thĩna, ũrĩkĩrĩrie kũguũrĩria Agalatia 3. Na wona warĩkĩrĩria Agalatia 3 nĩ kũrĩ na ũndũ ũkũgĩa naguo, kũrĩ na revelation ũkũgĩa nayo, na kũrĩ na wĩtĩkio ũkũgĩa naguo, na kũrĩ na ũmenyo ũkũgĩa naguo. Na nĩ gũgũtuĩka atĩrĩrĩ, ti watho nĩ kũigua waiguire ũhoro ũkĩwĩtĩkia. Ũguo ti watho wathirwo ũrĩa ũgwĩka, nĩ ũhoro ũyũ waiguire ũkĩũtaũkwo ũkĩwĩtĩkia, nawe ũkĩwĩgwatĩra. Na wona wetĩkia ũkĩambĩrĩria kwĩgwatĩra wĩtĩkio ũcio na gwĩka maũndũ na wĩtĩkio. Githĩ ndwakĩigua na wataũkwo Ibrahimu nĩ gwĩtĩkia etĩkirie agĩtuo te mũthingu, naguo wĩtĩkio ũcio ũkĩrĩrwo ciĩranĩro agĩtuo ithe wa ũthingu. Na gwĩtuĩka ndũrĩrĩ ciothe irĩrathimagwo nĩ ũndũ wake. Na ikĩigua rĩngĩ tũkĩhoya tũkoiga Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka. Rekei tũtige kuma muoroto-inĩ ũrĩa twĩtĩirwo
akorwo twĩtĩirwo tũnyitirĩre ngoro ici igĩe na thayũ tũcinyitirĩrie na thayũ no ti gũcithinĩkania kana tũhana ta tũracitharana ũyũ nĩ wakwa ũyũ nĩ wakwa ũyũ nĩwe mũtongu mũno nĩ mwena wakwa ũyũ no nĩ nini baya indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai wakwa ũtugi wothe mwega umaga kũrĩ Ngai wakwa ũheani wa indo nĩ Ngai wathanaga inyuĩ nĩ Ngai ũmũtũmaga nginya kũrĩ niĩ na mũtũmagwo ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya ũtũmagwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha angĩkorwo nĩ kũigua waigua ũhoro na wawĩtĩkia ti watho rĩ ndũkĩoe kĩbarĩ gĩaku wĩtware angĩkorwo nĩ gwĩtĩkia wĩtĩkia rĩ oya kĩbarĩ wĩtware haleluya ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku we Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Isaka Ngai wa Jakubu werĩire Ibrahimu na ũkĩrĩra Jakubu Isaka nĩ kuga woigire nĩ harĩ we mbeũ ĩkoima ĩrĩa ĩrĩtanagio na thuna ya nyũmba ya Daudi rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene wĩra ũyũ nĩ waku Ngai na niĩ ti niĩ njokanĩrĩirie andũ aya nĩwe macokanagĩrĩria andũ arĩa mokaga kĩgongona-inĩ njatha-inĩ arĩ mandry players nĩwe metaga ti gwathwo mathagwo nĩ gwĩtwo metagwo nĩ wĩtĩkio wao andũ arĩa mokaga every Sunday kĩgongona-inĩ nĩwe matũmaga rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha wĩ Ngai mwagĩrĩru tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Ngai wa igũrũ thamaka wĩra-inĩ waku Babuloni nĩ igũu na rĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ndaimono nĩ ndarega kĩgongona gĩa Theophilus gũtuĩka gĩtumĩro kĩa ndaimono nĩ ndarega kĩgongona gĩkĩ kũrutĩrwo magongona matagĩrĩire na matarakũgocithia magongona ma Akalidei na magongona ma ndũrĩrĩ nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mũgambo ũyũ no ũcindanwo naguo gũkũ thĩ no igũrũ ndũngĩcindanwo naguo na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha Jehova ohora kĩrĩndĩ gĩaku kĩrĩa kĩohetwo nĩ ũndini kĩrĩa kĩohetwo nĩ igongona Jehova magongona mothe mangĩkorwo manarutĩrwo andũ arĩa wananengera Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matakũgocithagia makuo handũ meciria nĩ ndeganĩte namo igongona nĩ itheru rĩa thakame ya gatũrũme igongona nĩ itheru rĩa thakame rĩraitĩkire mũtharaba-inĩ rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno ĩno Babuloni ndĩkũgwa thĩ yothe ĩno Babuloni ya Theophilus ndĩgũtuĩka gĩtumĩro kĩa ndamathia nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai nĩ nduĩte matua gũkwambararia mũno Ngai na gũkũnenehia mũno nĩ ũyũ ũhũthũ wakwa nĩ ũyũ wonja wakwa no niĩ njũĩ wĩ Ngai tondũ ndĩ wĩra wa moko maku niwe wangũmbanirie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ niwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũnjĩte na ũthure na ũnyamũre niwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũnengere andũ aya thĩinĩ yothe Babuloni nĩ ĩgwĩte itũũra itũgĩru nĩ igũu makanitha marĩa matũgĩru nĩ magũu no Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti ndũkareke Babuloni itũ ĩgwe na nĩyo Theophilus ndũkareke ĩthire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai rĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndũkareke wĩra ũyũ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtuĩke gĩtumĩro kĩa ndaimono nĩ ndarega lathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tondũ nĩwe ũmathurĩte na nĩwe ũmetĩte ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao
ndaria kirathimo iguru ria ria matungataga na mbeca ciao. Jehova maririkane Ngai. Ni kuri magaruritwo meciria, ni kuri magaruritwo ngoro. Nowe irathimo ciaku ndugarurite. Irathimo mbeca cia mundu no igarurwo citwarwo haria irendwo. No kirathimo giaku ndugaruraga. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Wi Ngai utacenjagia tondu ithuĩ tũtirĩ kũgarũrwo meciria, ithuĩ tũtirĩ gũcenjio ngoro, ithuĩ tũrĩ kũigua kiugo kĩa Ngai na gũgĩtĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.